Anafikiria naenda sio huyu. Aici aya eri maraikirio ngono muthenya wa ira thutha wa mwihĩtũkĩri kũmanĩrĩra rĩrĩa maratabanagia ũici wa matawa ma ngari, ũici ũrĩa wĩhĩrĩirie taũni-inĩ ya Kiambu. Akĩaria thutha wa gũtunyũkithia mĩkora ĩno kuma harĩ marũrũ ma mũingĩ ũrĩa ũrendaga kũmoraga, Cibu wa gĩcigo gĩkĩ George Kibugi oigĩte aici aya nĩ mathĩnĩtie mũingĩ kũhĩtũkĩra ũici wa indo cia ngari kwa ihinda iraya. Sasa wao ni kama wamechunguza, wameona huo mtindo wa magari umekuwa wa kupaka gari unakuja kuchukua jioni. Sasa wao wamekuwa na kumekuwa na ripoti ambazo zimewekwa kwa UB katika siku zilizopita kwamba wamekuwa wanakuja wanangoa, mwenyewe akija kuchukua gari jioni hakuna mataa. Hata nina ripoti kwamba hata nyinyi watu wa media gari zenyu zilingolewa juzi tu wakati tulikuwa na sherehe za Madaraka. Na kwa hivyo watu kama hawa tumeapa kwamba tutawafuata mpaka tuwatie kwenye mkono wa sheria. Maafitha a borithi arĩa marahũraga birigiceni hakuhĩ na thibitarĩ ya Kiambu nĩo maranyitire imaramari ici na gũcihingira ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu. Aici aya erĩ arĩa nĩ akuma gĩcigo gĩa Kibera na Eastleigh makũrĩkanĩte ta Godfrey Ochieng na Stephen Mutuku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.